Thigukuu ya Krismasi ni koragwo yukitio na uritu munene kuona niguo family itunganaga na kuhota kurianira hamwe. No na kuhana uguo ni kuri andu matakoragwo na mweke ta ucio kuri ni ikundi nini ciyumagiria na kumateithia. Umuthi atongoria undu umwe na ikundi mwanya mwanya ni matugire andu acio aria matari na uhoti na njira ya kumahe irio na manyitanira nao gukunguira thigukuu ya umuthi. Muthinyo uyu uma wa mwanya kuri aikari a Kieni na Mukuru-ini, kaunti-ini ya Nyeri thutha wa kugenerwo na irio o undu umwe na nguo na kuheo iheo ngurani Mambura-ini maya ni MCA wa gicigo kiu Francis Warutere. Ciana cia ndigwa, athuri na atumia akuru hamwe na andu aria mari na mawathe mamukirire iheo icio na mbugiririo makiuga ni ria mbere mutongoria muthure gwika undu ta ucio. Nimefurahi kwa sababu mmekuja kwetu kutuletea sikukuu. Muendelee na hiyo kazi, hiyo ni kazi mzuri sana ya kukumbuka wa mama wakati huu wa Christmas. Na ku kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Kanuga, family 50 ni magunikire na irio na nguo kuma kuri gikundi kia Unity Maisha. Kuringana na muikariri giti wa gikundi giki James Gicero, muroto wao uma kunyitanira na aria mataumana gya kuria. Kwenda ndetewe tambe etiga tu gukorwo ni ya guku gwitu Kanuga na ikorwo ni ndetwe guthie bururi wothe wa Kenya nigetha mundu uria wina kindu akaririkana mundu uria ki utari na nigetha ona tugitwarana hamwe andu magakoragwo na gitio kiu. Utangiona gacabaci, utangiona kamucere, turona atiriri riu na kaba twiyume hanini ni undu wa mundu ucio nikio turamwitire nigetha muke turianire. Tuketi chini hapa tutie story. Kaunti-ini ya Mombatha gicigo-ini kia obunge kia Msembweni etikia kuma makanitha ngurani ni matugirwo na irio ni mubunge wa gicigo kiu Suleiman Ndoi nioire mweke ucio kuria Kristiano othe mahujie thayo Mambura-ini maya. Girifotira Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Kamau.